Nĩ kiharo-ini kia ihura tauni-ini ya Murang'a kuria Kigomano giki gitabaniirio. Ahuri biacara kuma kundu gutiganite kaunti-ini ya Murang'a magikinyia Kigomano-ini giki kiria gigutabanitio ni mbondi njeru ya gikundi kia ahuri biacara na kwaraniria mathina maria maragerera. Ona arũgamĩrĩri a ikundi ici kuma kaunti ingĩ no magwĩkinyĩtie niguo kũringithania wonjoria kaunti-ini ya Murang'a na kaunti iria maumĩte. Hoya rĩgĩikio kũrĩ onjoria kũnyitanĩra. Tutekunyitana tutire undu tungika o tungikara o kaunti gaikara mwena o kaunti yake Kiambu gaikara iki Murang'a iki then biashara tutihota kuruta wira wega. Kitu ile tu naomba watu wa Murang'a ni wajiandikishe wawe members wengi, kwa sababu watu wakiwa wachache kuchapwa ni rahisi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩũngano gĩkĩ bũrũri-inĩ akiuga nĩ maranĩirie na thirikari nene na cia matũra niguo gũtigĩrĩra ahũri biacara nĩ mekĩrwo hinya wonjoria-inĩ. Tukĩaragia na thirikari ĩgerie gũtũteithĩrĩria niguo maũndũ macio mahũthahũthe niguo andũ othe mahote gũkinyĩrwo nĩ services at their doorstep. Ona watumia no morĩtio kwĩingĩrania na wonjoria gũkũ makĩrwo nĩ marĩnyitagĩrĩrwo. Nĩ tũkũmahe kĩndũ gĩtagwo soft loans, tũrũni twa kũmateithĩrĩria nĩgetha mũndũ akaumĩrĩra harĩa arĩ agathiĩ hau hangĩ mathiĩ makĩenjaga kana makĩnenehagia biacara ciao. Onjoria makoretwo magĩkaĩra thirikari kũgũithagũithia marĩhi ma license cia biacara ciao makiuga marĩhi macio makoretwo makĩambatĩra. License nacio nĩ cingĩhĩte mũno. Intra county trade ĩkaritũha tondũ angorwo nĩ kũruta nĩ transport goods tuge ta Kajiado kũrĩa nyumĩte ũcirehe Murang'a nĩ gũkĩranĩria ta county ta ithatũ ũguo. Nĩ Kigomano gĩkũrehete ahũri biacara hamwe rĩtana inene arĩ kũrĩo kũrio metĩkĩre kũnyitana nĩgetha makagĩa na rwario rũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kia ihura kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.